Atembee asitembee? Vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. President William Ruto kuga ndegukiriria ng'ethaniri yake akiuga we ndari na ihinda ria wabibi cia kiuteti na Gachagua akiuga ni eririte kiria endeiria andu a Meru hindi ya campaign riaya makiariria Meru miena itiganite kuria megucerete. We will not accept housing tax in its present form. Hiyo ndio mwelekeo. Atongoria mung'ethaniro Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karua na Eugene Wamalwa uria Kenya mamanyite mbaru gukainukia Ruto na thirikari yake 2027. Mbeũ njĩthĩ kuga nĩ meharĩrĩria gũkeyumĩria mũrũrũngano-inĩ wa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte kũririkana aruna ao arĩa moragirwo mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku makĩũria maabitha a borithi gũkamahe ũgitĩri. Oya, na nĩ tarĩki 21 nĩ Jumamothi mwaka wa 2025 mweri ti ũngĩ wa mũgwanja ũyũ. Rĩu rĩ wetanda Kenyambe tũingĩre mohoro-inĩ maitũ. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mere Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Ndikĩrĩ nyiki tu nĩ Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko na gĩtĩo ngũrie wĩtĩkĩre gũtwara na ithuĩ nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mohoro maya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua oigĩte nĩ erirĩte gũtwara President William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Meru hĩndĩ ya campaign kuona rĩu no kũnyamaria aranyamaria arĩmi na ahũri a biacara a mĩraa. Arĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa rĩingĩrire thikũ ya kerĩ na nokuo mũtongoria wa bũrũri oima ũmũthĩ. Gachagua na thiriti yake kĩama-inĩ gĩkĩ oho nĩ mokĩrĩire ambunge arĩa moigĩte marahũthĩka gũcogera nyanake ciagangie mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio yao. Mũmbi wa Chege ena riboti ĩno makĩria. Mikidori Tigania East, Maua Tauni Igembe South, thoko ya Kiego Igembe Central, ni kumwegwa kuria mũtongoria wa kĩama gĩa DCP Rigathĩ Gachagua na thiriti yake Matinda makĩhungura ũmũthĩ. Ĩno arĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Meru. Gachagua, munini wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala na mũtabarĩri wa mĩhang'o kĩama-inĩ gĩkĩ Mithika Linturi magĩthiĩ na mbere kwĩrũma kĩni harĩ gũgatigĩrĩra President Ruto ndakanatungata itĩna rĩa kerĩ. Kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatundanganya kila wakati, si tuko na haki ya kuja kuambia totena haki ya kuyobwera tumeto. Kasongo aende asiende, atembee asitembee, ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani amefuta Wameru kazi? Nani Gachagua ni atarĩirie mũingĩ nĩ erĩraga gũceria Ruto Meru hĩndĩ ya campaign akimenereria ũrĩa rĩu aranyamaria ahũri biacara na arĩmi a mĩraa gĩcigo gĩkĩ. Huyu William Ruto nilimleta hapa nikifikiria ni mtu mzuri. Akaniambia tutengeneze biashara ya miraa. Amechukua mtoto wake na Aden Duale ndio saa hii wameingilia biashara ya miraa, wameumiza sisi watu ya Tigania na watu ya Igembe. Waende wasiende? Atongoria ya oho no mokĩrĩire ambunge arĩa marahũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio yao makihinyĩrĩria mũingĩ ũkamainũkia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Najua mbunge wenu ndio rafiki yangu, na tulikuwa tunateswa na yeye na Moi wakati huko wa 96, na alikuwa mtu wa kupigania ukweli, lakini amekuwa mtu wa kuchukua pesa 8 za uongo kuleta vurugu na anapiga ndugu yake. Hiyo ni haki kweli? Mimi naomba ndugu yangu Mboro Mtuamburi, tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Aende. Mboro Waburi aende. Musaliti aende asiende. Wangapi wanasema Mboro Waburi aende. Na muomba na msihi kwa heshima, usikubali kuchukua pesa kwa Amburi na kuumiza ndugu yako.
Malala ndanetigithia gukirira ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi ya IPOA ni kwaga kurekereria riboti iria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat eriga kwandikithia igie njuragano ya muhuthiri wa nenda Albert Ojwang. Mimi tunaambia IPOA na tunaambia Director of Public Prosecution, kama statement ya DIG haitakuwa imewekwa by kesho asubuhi, sisi tunasema hatutakubali polisi yoyote ashike raia yoyote aingize katika police station. Girifotera Kamembe TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege. Nake President William Ruto niokereire mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni mutongoria wa kima kia DCP Rigathi Gachagua akiuga matire na kionekiro giothe kia uria mangitwarithia bururi uyu na mbere tiga o kumuhagura. Oho Ruto negathiririe munini wake Kindiki akiuga ni hindi yonete njamba ya wira miario ria yonekete kwerekerio mwena wa mung'ethaniro akiuga we ndari na ihinda ria wavivi cia kiuteti. Ruto oima kaunti-ini ya Meru kigomano-ini kia arimi ya iria na oho thu yake ya kiuteti Rigathi Gachagua no kuo ari akiuha muingi na rwimbo rwa one time. Kuongea sana Otada cia nugu mutito-ini niguo gwatinda thiini wa kaunti ya Meru. Thirikari na mwena wa mung'ethaniro makiamba hema thiini wa kaunti iyo mwena-ini wake President William Ruto akiuha aikari ya Meru matigathikiririe mung'ethaniro amu no okuite kioneki kiao na nowe ungimonera uria rucio rwa kiuteti ruikarite. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ativitisho atakuta kwa mwingine. Ruto niokirire mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni Rigathi wa Gachagua akiuga gutire kioneki mari na kio kia bururi tiga oro uteti wa kumuinokia akienda aikari ya Meru mage kumuhe gutu kuona no githaka aracina na ndeto cia kuhura thirikari. hawa majamaa hawa nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones hawa kuna mahali wanaenda hawa, mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe pia wewe mtu ya Meru, tunaelewana jameni? Mtu hana mpango, ati kazi yake Kasongo, Ruto must go, one time. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana, hana mpango ya barabara, hana mpango ya kilimo, hana mpango ya afya, hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi, watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. Nerita njira ya gucokia riri wa munini wake na uri ukoretwo akimotwo ndoro ni mung'ethaniro. Ruto negathiririe Kindiki akiuga ni hindi onete njamba ya wira akierekeria miguu yake mwena wa mung'ethaniro aria augite ni maremirwo ni wira. Huyu deputy wangu huyu Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusoma hiyo kazi. Kuna watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa, nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio. Na iguru ria miario ya Gachagua muthenya wa ira iguru ria mikawe ria Ruto ari nayo Meru umuthi ni eteteire akiuga ona kena wiathi wa kuigithia mwena wa Meru na uguo atige guikirio mahiga. Na kama umepata mali ya kuinvest hapa Meru, invest. Na sio Meru town peke yake, other towns ambao unaweza leta investment, we welcome you. Sikuna yenu ndio hii serikali. Mnataka hii serikali wafanyie kazi ama mnataka ifanyie watu wengine? Sio wafanyie kazi. Na ndio sababu mimi nimesema yule ambaye yuko tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa, aende barabarani, aendelee na siasa. Nieranĩire kugacirithia urimi kuringana na uria erire a Kenya akihita kuhukia broker iria cithukitie urimi wa iria. Sijui nini, Kasongo sijui Ruto must go.
Nao atongoria a arutwo university-inĩ itiganĩte moigĩte matigwĩtĩkĩra gũkahũthĩrwo ũru kana kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa maramahũthĩra ta ndaraca na njĩra ya kũmabanga marũrũngane nĩguo megune kĩũteti, makĩũria aruna ao arĩa makeyumĩria mũthenya wa gatatũ kiumia tũrorete matikanathũkangie indo cia mũingĩ. No kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbeũ njĩthĩ moigĩte kure kana kware no nginyagia makeyumĩria mũthenya wa gatatũ marũrũngane makĩũria maabithaa a borithi kwaga kwagarara ihoto ciao. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Thikũ ithatũ mbere ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũgatabanio gatatũ ga kiumia tũrorete ũrĩ wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mareganaga na kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa 2024. Mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na kũheana mũrũgamo wao wĩgiĩ mũthĩ ũyũ. Makiaria gũkũ Nairobi thukuru-inĩ wa Technical University of Kenya, atongoria a arutwo ma university maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria arĩa mamatuĩte ndaraca nĩguo megune kĩũteti. For too long, the youth of this country have been dragged, literally and politically, to fight battles that are not ours. We've been called to riot in the streets, while others sit safely in air-conditioned offices. These people, the forest is just the same. What is different here are the monkeys. These same politicians will again come and they shall again lure us. Like the other day when you were having demos here in the CBD, we saw the youths were the ones who were deployed to attack their fellow youths. If you're a patriotic youth who really value their country and their fellow youth, that is not something you are supposed to sign up for. Nĩmorĩtie arunao mbeũ njĩthĩ arĩa makeyumĩria gatatũ kũrũrũngana makaiga thayũ na metheme gũthũkangia indo cia mũingĩ gũkũ magĩũkĩrĩra atongoria arĩa marahe andũ mbeca nĩguo marehe ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano. If the goons that we saw in the streets last week were hired by any politicians, be it the side of government or opposition, that is what we condemn. We are losing focus as a nation now. We are losing focus for this revolution. Those people who died on 25th of last year, they deserve a amicable send-off. The parents have not healed from the wounds that they suffered during that moment. Therefore, if it's about memorial services, let us buy flowers. I've never seen a flower fighting. Let us take and plant those graves. That is now memorial service. Use the 25th of June 2025 to remember the comrades that lost their lives last year, to conduct vigils and to put in prayer the comrades that have been injured and that are still in hospital. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbeũ njĩthĩ maugĩte o matikũguoyohio na nĩmeharĩrĩirie gũkeyumĩria kũrũrũngana makĩũria maabithaa borithi kwaga kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Nĩmongereire nĩmeharĩrĩirie na kura ciao nĩguo magacagũra ũtongoria ũrĩa marenda gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Matũra mothe ma Kenya, Nairobi, Mombasa, nginya kũu Uasin Gishu, mumire tuingate Ruto tũgĩe na good governance. Nĩ tũkarũrũngana nĩ ũndũ wa kĩrĩa tuonetio nĩ Ruto, nĩ tũkacemania taũni na ti taũni ya Nairobi nyika, taũni ciothe bũrũri-inĩ. Hatulegezi mwendo. As youth we are speaking in one voice. Tunasema we want what is for us. We are also stakeholders in the government. Na tukauga mbare no twambirie mwaka muthiru onetiba kube kuthira tondu ikathira mundu uyu arugamira Sugoi na twarike kumutuma Sugoi ICC no nginya tondu ndakamera itururite ya youth tutingire kayurirendi. Ahori biacara gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi onao matitigĩtwo na thutha makiuga kumana na hathara iria makoretwo magĩthiĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa gatatũ magaikara cemba kũrangĩra biacara ciao. Niĩ nĩ kwenda mũnene wa thigari ere thigari ona nĩ kaba cigĩikarage mĩrango-inĩ tigũteng'erania na andũ a maandamano mawĩra maitũ matige gũthũkio no korwo matikũrũgama mĩrango-inĩ matũrorere mawĩra ithuĩ no nginya tũkoimĩra. Na niye ndikarugama hau murango-inĩ na moko matheri. Mimi nitachunga biashara yangu kwa sababu mimi siwezi kubali mtu akuje aharibu biashara yangu. Maya mokĩte rĩrĩ na waciari arĩa ciana ciao cioragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wa mwaka mũhĩtũku maugĩte magakorwo mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ya mũrũrũngano makiuga matigũkua ngoro gũthingata kĩhoto gĩa ciana ciao. 25th nitakuwa kwa street, nitakuwa the front line kama Mama Herrick. Nitakuwa hapo. Watupea ruhusa wakose watupea nitakuja. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.
Na riboti hiyo ya Wangui wa Muiruri tukwamba gwikiririo hanini no ujeri kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo tugakwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira twikarie tuke ndukatha cibitabo Maya ni mo Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ari gaja turathi na mbere na gugikomithio bururi wa tinda gwikigariura muthenya wa umuthi tugithi na mbere ni ati kiama kia arigitani ya motungata ma magego KDA ni mathingatite thirikari hamwe na ruhonge rwa uheani wa motungata ma SHA gukuruhania motungata ma magego mubango-ini ucio. President wa kiama giki Ndagitari Kahura Mundia oho ni uritie thirikari kuongerera namba ya arigitani ya magego thibitari-ini cia muingi kuona aria marikuo ni anini na matihotaga gukorwo magikinyanĩria mabataro ma arwaru. Position whereby that this policy and strategy has not been implemented to the direction that we deserve as Kenyans. And as stakeholders of oral health care, we speak to the government, the national government, and the county government to consider prioritizing access to oral health care services to Kenyans. The facilities that we serve at, most of them the public facilities, do not have adequate personnel. And we want dentists in those facilities. We'd hope to have dentists, as many as they could be, so that Kenyans can have their matters addressed. It is, however, unfortunate that SHA, the social health insurance, that we designed as Kenyans last year, is yet to cover dental care benefits. Kenyans should ideally enjoy a minimal benefit on this social health insurance coverage. You could start with the pediatric age group, that's our children, because they're exposed a lot. The disease burden of oral healthcare diseases, it's quite high in the country. And the studies show that many Kenyans deserve attention on oral healthcare matters. Persons with chronic conditions like diabetes, cardiovascular diseases, they are affected by the neglect of oral healthcare. So whenever we do this, our quality of healthcare outcomes goes low. So we want the government to prioritize access, to prioritize again access
to oral healthcare services by having qualified persons providing services to Kenyans in the manner that they deserve and a national cover to pay for the same services. Nayo riboti ingene ati ministry ya githomo yugite ni hariirie gukamukira arutwo grade 10 thini wa senior school mwaka ukite akiaria thukuru-ini wa Pioneer mwena wa Maragwa county-ini ya Murang'a. Mutafariri wa mihango ino ministry-ini ya githomo Nelson Sifuna oigite kuma mwambiririo tuthiite arutani anene ni magacemania mwena wa Gicũa-ini niguo manorwo na kwarira njira cia guthagathaga njira ya kirathi kiu kia grade 10. Wambui wa Mwangi reke tutaririe ici makiria. Kuringana na Nelson Sifuna uria ni mutabania wa mihango ministry-ini ya githomo, arimu makoretwo makinorwo ciigie mathomo ma grade ya 10 guku arutani anene thiini wa senior secondary kiumia giukite magetanywo kugia na kigamano mwena wa Gicũa-ini kwaririria njira cia guthagathaga mihango ya kirathi kia grade ya 10. Retooling is ongoing, and from Monday the principals of Kenya are in Mombasa, and all of them we have 2 days of guiding them on how to prepare to receive the grade 10 that are coming. So be assured everything is in place. We have directives from our cabinet secretary and our principal secretary to ensure it works. Akiaria thukuru-ini wa Pioneer mwena wa Maragwa Murang'a, Sifuna no ahinyiriirie bata wa thirikari kunyitanira na mathukuru ma andu kiumbe niguo kugacirithia mutaratara wa CBC. We are going to call a meeting of a few private institutions that are undertaking this, so that in the future we don't lose such an opportunity because of lack of knowledge. We allow our children develop their talents, and we give them opportunities to develop those talents. I have seen the Marine, I have seen the pilots, not only theoretically, but I went out and I saw them practically. Amwe anyitite migithomo-ini ta ndagitari Peter Muga wa Kahara ni matariirie makinya maria makinyite hari unyitaniri na thirikari na makiria kwaririria njira cia mwanya cia kuramata CBC kuria Muga ugite thukuru uyu wa Pioneer ni wa keri hari kwambiriria mathomo ma kothi cia mai-ini Africa yothe. Although you are introduced CBC, which you have now turned to CBE about 3 years ago, I hope where you are sitting you have come to discover that Pioneer started that over 20 years ago. Aciari na arutwo thukuru-ini uyu makigia na monanio ma arutwo aria mathomeire utereva wa ndege guku Pioneer na unyitaniri na thukuru wa Kenya School of Flying kuria arutwo acio mombokitie ndege iguru wa thukuru uyu na kurekia success cards kuma riera-ini. We can provide the 3 pathways without any problem. The way you have accommodated Starehe in the selection list, so that, and you advise primary schools and the junior secondary schools to select us so that they can come here and enjoy the facilities that we have after discussing with us. No mahete iheo arutwo aria mekite wega mwaka muthiru kigeranio-ini gia KCSE kuria mahinyiriirie guthie na mbere na kothi cia mwanya ta utwarithia wa ndege na kothi cia mai-ini. Riri arutwo a kirathi kia grade 9 mambiriirie gucagura thukuru cia senior secondary, thirikari ikiurio guthie na mbere na kugacirithia mathomo ma CBC unyitaniri-ini na thukuru cia andu kiumbe. Expectations, the getting a vote of 10,000 or 5,000. Three articles for them want to go. Riboti yo ya Wambui kuma kaunti ya Itanga Murang'a niyo igututirihira mohoro maitu kuma matura-ini na gitio witikira kunyitira na ni kiegera thaa 3 cia utuko nyamu no gucokereria na mohoro mangi maigi jitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya Mutahi Meri Maathani Ndomwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a tumana Nyambura Mucamethini autori na njira ciiko
Ndugathie handu no tugucoka thaa 3 ngai njega.